mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Madhani gwathani kahotwo Nĩngamarugendainĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo
nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Kona seikia, yeah, na yo.
wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wa kinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru Mwathani wakwa thĩna no tawe rĩngĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ
magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, tũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
mũtongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneana mbara ingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie, humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo
Jehova. Tukimenyai guitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria na he ihinda rĩngĩ gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe mahwa-inĩ ma hwainĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, amwe arĩa marĩ kũraihu mũno na arĩa angĩ marĩ gũkuhĩ mũno. Ngai amũrathime tũkĩruta wĩra ũyũ. Mwĩ karibu sana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na mwĩho nĩgetha mũtungate Ngai ũrĩa twendete. Nĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie gũthoma kiugo kĩa Ngai tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Ũthingu waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ũthamaki waku ndũcenjagia, we Ngai wa igũrũ, na ndũgarũrũkaga. Ũnene waku ndũrĩ hĩndĩ wagagaga kana ũkagagio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũtũũraga aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Kuma hĩndĩ ya agu na agu ũtũũrĩtie ũthingu na ũtheru tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, we wanyararirwo mũhuro wa riũa na ũkĩambwo mũtharaba igũrũ. Thĩ ĩno yothe ihinda nĩ ikinyu ĩmenye atĩ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Kũrĩ manoragwo nĩ tondũ waku, kũrĩ manenyarirwo nĩ tondũ waku, no ihinda nĩ ikinyu ũrũĩrĩre wĩra waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Meciria maitũ nĩ meciragio mawaganu, ngoro citũ nĩ ciĩkaga na igathugunda maũndũ matarakũgocithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkoragwo ĩ mĩtheru ũndũ ĩngĩtĩkĩrĩka gwĩtwo hekarũ yaku, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, twahoya gũthambio na gũtherio nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Itũũra-inĩ rĩrĩa tũrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtigithũkania na arĩa marĩthiũrũrũkaga ũtukũ makĩhoya mĩhianano, ngarĩtigithũkania na arĩa mateng'eraga ciugũ-inĩ cia ng'ombe cia ndũa na cia ngũkũ, ngarĩtigithũkania na arĩa mateng'eraga mĩciĩ-inĩ ya andũ menjaga ũtukũ, ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We rĩrĩa wainũkire kwanyu Nazarethi, woigĩrĩirio nĩ itũũra rĩa Nazarethi rĩgĩkwĩra kwĩ maũndũ rĩiguaga wekire Kaperinaumu, nowe ũkiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. We tondũ wĩ Ngai na wĩ mũigua-tha, nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Kĩrĩa tũreganĩte nakĩo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ waganu wa gũcambithia na gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Tũkambararithia wĩra wa mũtharaba ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici.
Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtũre ho. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre na rĩtũre ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Itũra rĩrĩ Mwathani ndarĩiga moko-inĩ maku, ngarĩnyitithania mũthamaki wa thamaki na kĩgongona gĩkĩ, kĩrũĩrĩre itũra rĩrĩ na kĩarĩrĩrie athuri na atumia na anake na airĩtu a itũra rĩrĩ na ciana nyinyi. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũharĩrĩirie makorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri me kũraihu, ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũtiga andũ ũkombo-inĩ wa mehia na mawaganu. Jesu kĩgongona kĩa marĩa mangĩkĩorota nĩo meorota mathire. Arĩa mangĩũkĩrĩra wĩra waku nĩo meyũkĩrĩra mĩciĩ-inĩ yao na maũndũ-inĩ mao. Miumagarĩra na mĩhũndũkĩre yao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, magĩthiĩ nĩgetha macirĩrĩre wĩra waku, nĩmĩharaganĩirie njĩra-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia na wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku othe arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku, mũthenya na ũtukũ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ndametĩria hinya na ũtorania mũnene ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũkĩenda gũtungatwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, na kũmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Media Limited kĩ moko-inĩ maku. Online members Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Ndaria ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani gwathani kahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere, igacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa, ndĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno, nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete mũhonokia Jesu witũ. Ndiagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro.
nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwathaci andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha, nĩtwendaga gwĩthikĩrĩria haha tũtikae gũkorwo tũreĩra tũrĩ o kuo na tumire tene. Haleluya. Watinda atĩa kũrĩa watinda mũrata wa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereirwo na wĩna thayũ na ũtugi wa Ngai? Andũ arĩa marĩ itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme na andũ itũũra rĩa Gathanjĩ na Gĩthũngũri guothe na Ikinu guothe, arĩa othe tũratũngana nao makanjĩra nĩ tũrakwĩrorera, nĩ tũrakena, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtikaine rwĩmbo rũtarĩ ho, mũtikandutithie wĩra mũũru wa kuuga nĩ mũranjĩrorera na nĩ maheni na angĩ nĩ kũigua. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Arĩa marerorera, Ngai amũrathime, na arĩa tũratungata hamwe, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai. Andũ a itũũra rĩa Gĩthũngũri arĩa othe manyandĩkĩire message, ona twana tũrata twakwa twĩ harĩa Gĩthũngũri taũni no nditũĩ marĩtwa, mũgeithĩke thĩinĩ wa Mwathani. Mwĩ karibu sana andũ a itũũra rĩa Gathanjĩ na andũ a itũũra rĩa Mũnjeme, Gĩthĩga kwambata ũguo Matũgũta guothe Ikinu, Kamondo na kũu kwa ithe wa Mũthoni na ithe wa John na kũu ithe wa Mũthoni wa Kamondo. Ngai amũrathime mũno. Nĩ harĩ athuri akwa, arata akwa harĩa Ikinu tũtũnganire manjĩra onao nĩ megũka studio no atĩ o maroka kũina. Ndakĩmera me karibu. As long as mũndũ aroka gũtungata ndaroka gwĩka ũndũ mũũru rĩ, ndũngĩmũgiria na ndũngĩmwĩra ũndũ. Kũrĩ nao manjĩrire maroka kũrutana ũrutani wao, ndakĩmera moke. No angĩkorwo nĩ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũngĩgiria mũndũ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. No kũrĩ angĩ maranjĩrire nĩ megũthondeka kwaya, moywo video, ona meyonage TV-inĩ ĩrĩa ĩ kwao. Nĩ wega, nĩ mawoni mega, Ngai amũrathime. Na gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirio gwĩka ũndũ, gũtungata Ngai. Bata nĩ ũtungate wega harĩa ũrĩ. Na Ngai witũ nĩ akũĩ na marĩtwa maku. Niĩ no ngũnyarare, niĩ no ngũire, no igũrũ ũkorwo wĩ mũtĩĩkanu.
nĩ kũrĩ kamwana kanjĩrire atĩ no kende gũka studio no gatirĩ iratũ. Tũhĩĩ tũu tũtitheketie. Ti kama ningekuwa na viatu ningekuja hiyo studio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakera no gekũgĩa na iratũ na gatikamake. Atĩ studio karerirwo gũtingĩragwo nĩ mũndũ ũtarĩ iratũ. Rĩu nĩ ithuĩ ti mũndũ ũrahĩtithia mwana. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩ haha kĩa Idi na iratũ. To kĩrĩ o haha rĩrĩa mũgoka nĩ ngũmuonia, ndingĩrire na iratũ. Ndirĩ ndaingĩra rĩa mbere kiumia ta igĩrĩ ũguo ithatũ ndingĩrire na iratũ. Bwana asifiwe sana. Ti iratũ iroka kũhunjia na ti iratũ iroka kwaria ũhoro wa Ngai. Na niĩ ndĩ mũira ndingĩrire na iratũ. Na andũ a itũũra rĩrĩ no aira. Na nĩkĩo ũrona mbara ĩmarũrĩire ũguo no ĩmarũrĩre ta biribiri ĩ maitho. No rĩu mũgũikara ũguo nĩ thĩna wanyu. Ndũngĩgirio uge ũrĩa ũrenda kuga na ndũngĩgirio warie ũrĩa ũrenda kwaria, nĩ thĩna waku. No nĩngenirio nĩ kamwana kau tondũ kandirikanirie mĩaka ĩyo ya tene. Ona niĩ ngĩambĩrĩria kũingĩra kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ kĩratũ kĩa mũndũ ndaingĩrire nakĩo. Na baba witũ ndamakaga. Na no agũthaga pirisi na igĩrĩ. Na Guinness itukanĩte arĩo wega. Ahote kwĩĩta wa mũcai. Na ndaiguaga thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkenyarare. Na ndũkae kwĩira. Na ndũkae kwĩhũthia. Ithuĩ tũtigũtũũra haha tũrĩ. Na no nginya wĩra ũyũ tũraruta ũrĩrutwo nĩ andũ angĩ twende kana tũtiende. Thũmbĩ ndĩtũũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Bata nĩ kũhanda wega kĩrĩa ũrahanda thaa ici. Na ndũkae kwĩnyarara onawe ũrĩ o harĩa ũrĩ. Na ndũkae kwĩira. Na ndũkae kwĩhũthia. Kaba ũhũthagio nĩ andũ, kaba ũiragwo nĩ andũ. No we mwenyewe ndũkae kwĩira. Nĩ tondũ ũngĩira nĩ weyũraga. Kwĩira na kwĩnyarara na kwĩhũthia nĩ kwĩyũraga. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũnyuaga ndawa agakua. Tondũ ũrehũthia na wombirwo nĩ Ngai. Ũrenyarara na nĩ Ngai wakũmbire. Ũguo ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia. Ngai witũ amũrathime. Nĩnjũĩ nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani. Na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai. Na nĩ mwatinda mũgĩtungata Ngai ũrĩa we. Na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa thayũ ũcio mwĩnaguo. Na ũtugi ũcio mwĩnaguo wa Ngai. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire ira. Na kaũndũ kau nĩ karathekirie. Ndĩraimagine TV iria monaga ta ingĩiganĩrwo Nairobi. Iria monaga ta ingĩiganĩrwo matũũra marĩa matũgĩru. Iria monaga ta ingĩiganĩra o kũndũ kũrĩa kũrĩ igweta. Kana matũũra marĩa mairige. Gũkũ kwao. Bwana asifiwe sana. Ti ithuĩ nĩ Ngai. Ti niĩ nĩ Ngai. Ti hinya wakwa nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mũhe kũiganĩra na gĩkindĩrio kĩega. Andũ arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ magĩũka kuma bũrũri wa Amerika na arĩa me thabarĩ-inĩ cia mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma UK, nĩ kũrĩ o confirm ire ũmũthĩ nĩ aroka kuma Germany. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. No kũrĩ maroima Ireland. Ngai amũrathime. No kũrĩ maroima kũu kũngĩ njĩrirwo nĩ kũndaririkana nĩ ngũkwĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aromũhe thabarĩ cia rũgendo na mũhe thabarĩ ĩna hinya wake na ũtorania wake. Nĩ njũĩ rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ. Ngai witũ aromũririkana na mũhũthĩrie rũgendo. Na arĩa makinyĩte, arĩa manjĩrire nĩ mũndũ njĩrĩ nĩ akinya ũmũthĩ.
bũrũri ũrĩa ũrathiaga, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na arĩa twatinda nao Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai. God bless you. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, na nĩ ngwendaga tũthome harĩa tũroigire thĩinĩ wa kamũraini ga 8 na ga 9. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũigue ũhoro wa Jerusalemu, wa Babuloni, rĩkĩrwo nĩ rĩgũu itũũra. Na no nyende twatanakinya hau, tondũ ndĩrakũheire homework ũthome raini ya 8 na ya 9 rĩ, nĩ ngwenda ũnjĩre ũtaũkĩtwo atĩa nĩ raini icio igĩrĩ, ya 8 na ya 9. No nĩ ngwambĩrĩria haha raini ya 6 nyingĩre ya 7, nĩgetha nawe ũkorwo wanyandĩkĩra ũnjĩre atĩ nĩ ngũthoma haha atĩ nĩ ũthomire ũnyitire atĩa, understandire atĩa, na ndũgakorwo ũrathoma thaa ici na wandĩke. Ĩyo nĩ Mwakenya na tinjĩtĩkĩrie gũkũ. Ithuĩ nĩ twĩhokekaga, twakorwo tũtinathoma tũkoiga tũtinathoma, twakorwo nĩ tũthomire tũkoiga nĩ tũthomire. God bless you. Ũguo twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, no niĩ ndambĩrĩria harĩa kamũraini ga 6, ndacoka na thutha hanini, na ndĩrakwĩrĩte kamũraini ga 8 na ga 9 ũthome na ũgerie gwĩciria ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũmenye ũrĩa raini ĩyo ĩroiga, kana wethe reference handũ hangĩ na ndũgethe thaa ici. Wakorwo ndũnetha mathaa marĩa moima ho, tigana naguo, reke tũthome. No ũngĩetha na uge ndetha thaa ici na ndeciria thaa ici, ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Bata nĩ warie ma, na ndũkanjĩre nĩ thomire rũcinĩ na ndathoma hwaĩ-inĩ, ndatinda ngĩthoma handũ hau, kiugo kĩu nĩ niĩ kĩrarĩria. Aca, twaragia ma, tondũ ndũrĩ mũndũ ũgũkũria. No ngĩthoma thaa ici no nyite na ũtaũkwo, ũnjĩre ndathoma thaa ici na kiugo kĩu nĩ kĩandeithia, nĩ kĩandathima, kĩroiga ũndũ mũna mũna, ndeciria ũndũ mũna mũna. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega na nĩ ũkoragwo wĩ na riri na wĩ na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, Jimmy Kĩongo, twĩ raini ya 6. Eni, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira. Ndirakũririe ũhoro ũyũ mwega mũraika akinyia nĩ ũrĩkũ? Ũhoro mwega ũtagathira ona tene na tene, wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩrona andũ nĩ maruta ũira, niĩ ndinathoma. Mũndũ na nĩagaga time, ndigũkũhitha, mũndũ nĩagaga time, no nĩ wega gũkoragwo na kĩrĩkanĩro hakuhĩ, ũkagĩaga na ndagĩka ona 3 tu cia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kwaria ma, Ngai amũrathime. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene, wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai, no nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai nĩ ikinyĩrĩre andũ othe arĩa athingu na arĩa atheru na arĩa mendete Ngai, na arĩa matarĩ ũhonokio-inĩ maigua ndũmĩrĩri ĩno mahonoke mũno. Tondũ ndũgecirie haha haroneka ta hena thayũ, ta thayũ kuoneka irabu-inĩ, ndũkuoneka. Haha haroneka ta hena kĩeneni, hekuoneka kũrĩa hoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana.
ndukuoneka ndukona haroneka ta hena kumanĩrĩrio ta mũndũ aromĩrĩrio aikare ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Tiwe ũromĩrĩrio, nĩ mũndũ wothe ũingĩrĩte thĩinĩ wa hema na agaikara etereire mũhikania. Ta wĩcirie ũhoro wa airĩtu atano ogĩ, wambe weherie cio atano akĩgu. Airĩtu aya ogĩ o marĩ airĩtu nĩ mairigĩire ũhonokio wao, na marĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya gweterera. Marĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire makindĩirie, metereire, mena matharaita mothe ma kwamũkĩra mũthamaki wa thamaki, mena matharaita mothe ma kwamũkĩra mũhikania. Bwana asifiwe sana. Aya atano akĩgu nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũtwara matwarĩte acio atano ogĩ kĩhiko-inĩ. O ta ũrĩa ũngĩtũngana na mwanake mwenzako, mũirĩtu mwenzako, mũthuri mũtumia, ũmwĩre ndathiĩ kwa nyina wa ng'ania, ndwara kwĩna wĩra wĩkuo, ũmwĩre niĩ ndirĩ mwĩte na niĩ ndingĩthiĩ tondũ ndanjĩtĩte. Ĩhĩ mũndũ ena ũndũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũthiĩ akuona rĩ agĩconoke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũkoima mũndũ thutha wĩ rũgendo-inĩ, nowe nĩ akuĩte 50 yake ya kwĩyandĩkithia, nĩ akuĩte 100 rĩake rĩa kwĩyandĩkithia, nĩ akuĩte karia gake ga gũthiĩ kũhotha. Ũguo we nawe wakinya kũrĩa ũgũthiĩ kuga niĩ ũyũ ona njoya bara, ndikwĩharĩrĩirio na ndikũmenyete tondũ ũranjĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ ũhonokio-inĩ, nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa ndĩramwĩra mũingĩre thĩinĩ wayo, tondũ Akalidei nĩ mekuorotwo nĩ igũrũ. Ahumenayo Ngai witũ nĩ ekũdeal nao. Amena Kristo nĩ megũkĩrĩrwo na cikaro ciao iria itũgĩrĩtio mũno nĩ igũkĩrĩrwo na nĩ ikũharaganio. Mĩcemanio ya andũ arĩa matendete Ngai nĩ igũkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Matũra marĩa mairige, marĩa macurĩtio mĩhianano, imwe yerĩa mũhũragwo mbica nayo, nĩ megũkĩrĩrwo. Itũra rĩothe rĩhandĩtwo mũhianano mwacũhie bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ megũkĩrĩrwo, tondũ mĩhianano ĩyo nĩ ĩtuĩtwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maromĩrĩrio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ niĩ nawe, no cio ngĩgwĩtĩkĩra kũingĩra hema-inĩ atatitikanĩtie, arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũirĩtu ũrĩa mũũgĩ. Airĩtu aya ogĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, maingĩrire na makĩoya position harĩa yagĩrĩire, makĩingĩra hema-inĩ meterere mũhikania, na makĩmenya ithuĩ nĩ tũgũkua nguo cia kĩhiko, na nguo iria mehumbĩte, nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria, nguo ya kerĩ ĩrĩa mehumbĩte na wandĩke handũ, ndũgacoke ũnjũrie atĩ ugire atĩa. Nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nguo ya gũkirĩrĩria yarĩ theru. Nguo ĩyo ndĩarĩ na kaũgũ. Nĩ mehumbĩte nguo ya gũkindĩria.
tondu kwari mathaa ma hwaini ni mangiathiete date tondu ni airitu no makimenya tugutigana na date cia thi tuingire date ni ya muthamaki na ya muhikania na tukindirie kuo uguo ni nguo ciari theru na ciari smart. Bwana asifiwe sana. Airitu aya ogi ni mari na kindu kingi mari na kionyonaga thiini wa thi ya kiroho. Airitu aya waigua makirwo ni ogi matiohigite ugi wa thi tondu ugi wa thi niguo thiaga migithi, ugi wa thi niguo thiaga raha, ugi uria mari naguo ni wothingu no theru no horo uria wi wama. Andika hau uguo mari na ugi wothingu no theru no horo uria wi wama. Bwana asifiwe sana. Nayo ni nguo mehumbite, nguo ya uthingu. Nguo iria ingi mehumbite, nguo iria ingi mehumbite ni nguo ya anointing. Maguta mao maria maitiriirio ni mwathi mweneo maitikagirira kundu guothe. Ona wa maroro uguo ni wonaga andu aya ni amure ni andu a Ngai. Andu aya ni amure ni andu a Ngai. Ni njui Jimmy Kiongo ni guthie gitwandikagira point icio akamuikiria mutikae kuriganirwo. Andu aya ni amure ni andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Undu wa kana na no wage ku understand wega hihi matiendaga gitango no wone ta matari aheani. He hindi ya kuheana na he hindi tari ya kuheana. Amen. Matiendaga gitango. Ni ndimonaga na nguo nyingi mehumbite. Uguo anointing yake ndagia kugaire. Magikorwo me thiini wa hema-ini iria mathitwo mathie mageterere muhikania. Uguo riria muhikania okire murango ukihingwo. Bwana asifiwe sana. Ni hari undu ndiciragia ta mundu ndiye kana muhikania ni amoririe. Ire tore moima haha kigure. Irimu iria ciuma haha cithire ku. Cigwiciragia guku no cikare kundu gutari na maguta mena matawa. Matioririo. Toria we wanetwo handu ugathie na mwitio. Ugathie na mwitio. Ono thiaga ucereirwo nigetha andu othe ma notice ni wakinya. Bwana asifiwe sana. No nduri kindu na nduri nduhana. Andu aria mekindirite wega uhonokio-ini ni mararuirirwo ni iguru. Andu aria mekindirite wega kiugo-ini kia Ngai ni mekuruirirwo ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aria mekindirite wega uthamaki-ini wa Ngai ugitiri ni urekereirio iguru rianyu na mutigetigire. Ariu na arithe witu mutigetigire. Ona mwamakio ni maskia kuru. Ona kimwe gikorwo gikiraihu tondu ni kironekera kuraihu. Na kigiuko hihi gikuhi igiskia kuru ndukae kumaka. Ona kingiko kiraihu gikorwo ni kiraihu ni mutiro onekera kuraihu muno ndukae kumaka. Na ndukae gwitigira. Bwana asifiwe sana. Ndukae kumaka na ndukae gwitigira. Igira thiini wa hema. Matura maria matugiru na maria monekaga ta matangihutika
gutiri hindi megukorwo mari iguru ria uthamaki uria twirigagirira methi na mekuraihu muno ni andu monaga me matugiru mumena Kristo tondu riu ni agite thoni muno mumena Kristo ginya ndire iria mamandagira mutu ni ikugia mai ni ikuyura igunyo. Bwana asifiwe sana. Ni ikugia ciura korwo no mumenye thiini wa thi ya kiroho twiha na twirebu iriku ndungimaka kuga Jesu ni mwathani na ndungitigira ndungimakio ni mundu ona uriku ndungitigira kumbura uhonokio wa mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ni hari andu mundu twaririe nake ari bururi wa Israel ni mucirika witu no ekuhuragira kumenyithia ari oku na njira tuthie na mbere tu thie na mbere thie tu na mbere na kuririkana bishop nina nyumba yako ndamwira ndukamake bata ni ukorwo wi Muisiraeli ndwithira utari no hinga o Isiraeli-ini utari na mathangania ndamwira ona thino yothe yokirira Muisiraeli ndi mitoria to ni ihinda ria Ngai ahingie uge wake kuri generation iria turi mandu makiendaga na matekwenda ni kumakio mumakagio mugetigira hanini riu ti kumakio Ngai aroke Ngai na mutirathaitho. Bwana asifiwe sana. Gutiri na ihinda ria guthaitha thamaki athi gutiri na ihinda ria guthaitha ariithi korwo wi munabii wa Ngai njuge ta Simeon uria nyitire Jesu gwa kiogeni agioka mutumia uimite na kuu bara no imite kwiyendia tondu mandu makiugaga ari mu maraya onake akiingira iruga-ini na ingirire iruga-ini ndagika ya mwisho mutumia mugi akiingira iruga-ini na akinegenia nginya mwene iruga tondu ndakire mwite no ndathiite abataritio ni mwene mucii ndathiite abataritio ni aria mararuga ndathiite abataritio ni irio ciao athiite gwetha muhonokia na tondu ni amwonire na keneni hari ingirira akimukora kuona cuba uyu ira maguta ngoro ya mundu uyu warugite ndengu igitukuyana ngoro ya mundu uyu yagurite nyama igitukuyana yona mutumia ucio ngoro ya mundu uyu wathanite akandika metagwo atia outside catering igitukuyana na yarakarire Jesu ati ni aroimwo thutha ni andu ariehia uhinga wake Jesu akiwona thiini makire na makinywa kiugo kiu kingenagia muno na gikanjikira hinya muno na nanyende undirikanie hari akiri. Bwana asifiwe sana. Liria mutumia ucio oragire cuba wake wa maguta awitiririe mwathani witu Jesu Kristo ngoro ya mundu uyu wikiinama na ni muriithi ni muthinjiri Ngai ni mundu munene no ngena mundu rakuhiriria Jesu na agetikira Jesu kuingira gwake arie na nyue hari no rutani wa Ngai hau. Amen. Ni turatwarana andu a Ngai ngoro yake aririkana ndengu iria arugite ni ikurio ni mumaraya akiigua thina aririkana na niguo agaragaritie migate ya mutu uria muhinyu ya ngano ya cairi ni ikurio ni mumaraya agitukoyana uthamaki ni wa mundu o wothe mundu urethurira ti waku wi wiki
Bwana asifiwe sana. He muthuri murata witu na Reverend Rachel wi haha Gathanji witagwo Sikia Uzito ainite Jesu ni witu ithuothe. He rwimbo ainite Jesu ni witu ithuothe tumwenyure gacunje ti wa andu amwe. Ni rwimbo rwendetwo ni Reverend Rachel muno ndiu kana ni rwi guku ni ekuhurirwo rimwe te Jesu ni witu turi ithuothe tumwenyure gacunje. Ndukarege nake na ndukamuoye wothe. Ainie nyimbo ni ega Ngai amarathime. Ngoro ya mwene mucii igitukoyana ikiuga korwo mundu uyu ni munabii akiambiriria kwiyariria na thiini ni angiamenya miturire ri turitwo ni mutumia uyu. Hindi no kuria marari andengu Jesu akimuhukira Simeon ni njui mundu uyu no ni twiro ni Mark 14 Ngai akurathime ni ngurigagwo ni ha kuririkanaga wega biu na ite kuririkana ndimwiraga ndiraririkana. Ngai witu ni mwihokeku. Twiro ni Grace Njeri ni twiro ni pastor witu wa kuria Austria, bururi wa Austria, Pastor Grace Roman. Ni twiro ni Mark 14 ni tukurora hanini. Turaria uhoro wa kuguririo 14 thiini wa kamuraini ga gatandatu. Mutumia uyu tiwe wahaririirie iruga no agithie ena theme o imwe tu ndathie kumathia muhonokia, ndathie gwetha Jesu Kristo wa Nazarethi. Niji na bata na utonga waku Simon, ndiri na bata na ndengu ciaku, ndiri na bata na migate yaku ya ngano ya cairi ya mutu uria muhinyu. Bwana asifiwe sana. Ndiri na bata na indo icio ciaku, nguku icio ciaku cia kuhihio na cia gutherukio na cia gucamurwo, ndiri na bata nacio. No ndi na bata no ria uingirire na murango uyu gwaku to ni njui ni muhonokia na ni njui ona ndumuhaririirie maguta ma kwihaka nyariri, ona ndumuhaririirie maguta ma kumuitiriria we. Nduhaririirie Simeon, nduhaririirie we, uhaririirie irio cia nda no maguta nduri na revelation yamo. Maguta maya maingiririo gwa Simeon ni mutumia uyu mari ma kuhaririria Jesu Kristo. Ni ndakuria ni itwaranaga uguo na Mark, Matthew ni itwaranaga uguo. Ngai witu ni mwihokeku na ni tuguthoma na Ngai amurathime. Na Peter Kimani ni atwira ni Mark 14 kwambiria maginya kenda. Benedita Ndegwa ni atwira ni Matthew 26 verse 6. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mutumia uyu akigia na ugi wa kumenya nie ni nguthie kuona Mwathani na ndiguthie kuona Mwathani moko matheri, ni nguthie kuona muhonokia na ndiguthie kuona muhonokia moko matheri, nguthie na maguta mari magoro muno onamo. Ona turecera ngwiciria ni hau ni atamenyire Judas, ni atamenyire uhoro ucio wa wega tokona hau no angiaritie undu hihi. Ngai witu ni mwihokeku na ndikiu kana ni aritie ndikwenda kwamba kuga undu nituguthoma. Ngai witu ni mwihokeku muno, akiingira na maguta matari manyinyi, maguta mari maingi. Bwana asifiwe sana. Akiingira ku thiini wa hema-ini haria hagiriire, akiriganirwo ni umaraya wake, akiriganirwo ni waganu wake, akimenya ndathie gucaria uhonokio. Nake uyu muhonoku uyu Mwathani acerire gwake arenda kumuingata. Mutikaingate andu uhonokio-ini ni tondu wa irio cia nda. Nawe ndukeire na ndukae kwihuthia, ingira kuona hinya no tungate Ngai uria guguteithia. Ngai witu ni atuiguirire tha, utungate Ngai utari na guoya. Airitu ari ugi ni magitirire anointing yao, ni magitirire nguo ciao,
na magĩikara hema-inĩ, na ndakwĩra mũhikania aingĩra matioririo, airĩtu acio matirĩ maracoka, matioririo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake oima mũũgĩ, no nĩ arenda kũingata mũndũ ũrĩa mwaganu ndagakuhĩrĩrie Mwathani, na kũu gwake ũgwĩtwo Simeoni, na ena indo ciothe na nginya Mwathani e gwake, no nĩ agĩa na nganja nake nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ wa muma thutha. Nĩ gũkinyĩra ariũ na ithe witũ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ, arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Nao nĩ andũ arĩkũ aya maromĩrĩrio ariũ na ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre hanini thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Marko 14, Mark 14, tondũ nĩ wega Mathayo nĩ eriganĩtie na Marko, acoka Luka, reke tũingĩre hanini. Nĩ hahighĩtwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũgũthoma tũteng'erete hanini, no rĩu tũtirĩteng'eraga, tũrĩgĩteng'erai twĩ Nairobi na twĩ gĩcagi-inĩ. Ĩĩ nĩ tũrĩthiaga kahora, mathaa matigũtũteng'eria, tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũteithia. Tũtirĩroraga mathaa, tũrĩroraga rĩu wĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ gwatigarĩte mĩthenya ĩrĩ kũgĩe na gĩathĩ kĩa Bathaka. No na mahinda-inĩ ma kũrĩkĩrĩria ariũ na ithe witũ, na ningĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, nĩ amenyaga akamenya gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrarĩ o mũthenya mũna, na ithuĩ tondũ tũtigĩthiaga rĩ, nĩ tũingatagwo nĩ kanitha rĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũragithie. Wara nĩguo tũrĩte, na wara nĩguo ũtwethaga ariũ na ithe witũ, na wara ũririkane nĩ ithaga rĩa Saitani, nĩ ithaga rĩa Saitani. Na nĩ ho andũ moiga ndũngĩ ũcio ndangĩtũtica, tũkũmũtegera haha tũmũnyitũkie tũtige nĩ twamũrũnda thĩ. Nĩ wara wa Saitani, rĩkoragwo arĩ ithaga rĩa ngoma na rĩkĩragwo ciande-inĩ. Ndiũĩ kana nĩwonaga ũrĩa andũ mekĩra makuo manene haha moimĩrĩte, nĩ ithaga rĩa wara. Shoulder rĩkoragwo rĩrĩ ithaga rĩa wara. Na rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa matonyo, nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa ithaga rĩa wara. Rĩehumbĩtwo nĩ Herode ithaga rĩa wara, na nĩ rĩarutire rĩrĩ gown kana gĩthii, akĩrĩhumba Jesu Kristo akĩmunyũrũria. Nĩ ithaga rĩa wara na ũhinga. No harĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩhumba gĩthii nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthamaki nĩ wara, mũthamaki wa thĩ, no harĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ gwatigarĩte mĩthenya ĩrĩ kũgĩa na gĩathĩ kĩa Bathaka na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũragithie. Ithe ndwakĩigua, tondũ moigire atĩrĩ, ti hingo ya gĩathĩ, kĩrĩndĩ gĩtigathonje hihi. Ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtikae gũthonja. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga. Nĩ kĩũragia mũndũ ũcio mwamũria kĩ. Ona inyuĩ nĩ muonire kĩrĩndĩ gĩgĩthonja thĩinĩ wa social media. Nĩ tũĩ gĩthirĩ na Wangarĩ wake morio kĩ, nĩ twĩrwo morio kĩ, nĩ twĩrwo
Mwaimba niki nijiguire ni ira ndaiguire Reverend akiuria uhoro wa Waimba kimundu uyu wa Ngai rubaru rwanganirie muno muthenya uria runjikireire na ngiuga uguri ucio mundu ucio arathimwo. Bwana asifiwe sana. Kirinde ni githonjaga tondu kirinde ni kiui kuria kuhoyagwo Ngai na manaroho tigo kiria gia kwenda gwitua gwitugeria ri gusupport bare tari hori nigetha kiganwo na kiendwo ri nacio matiagaga ni turi thoma uhoro wao na kwaje tukumona thiini wa maandiko-ini kirikaniro giki kieru. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku makiona kirinde ni giguthonja mu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno anyitwo ihinda ria giathi kia Bathaka. Kirinde ni githonjaga, kirinde ni kinegenaga gikoria mundu ucio ri ai tutimwe na sarakasi mundu ucio ri tui ni ahonanagia tui ni ekaga maundu manene ona kwi mucemanio twathire gwake gutiarugirwo athuri marire migate na thamaki makiigania ona mainukira mahunie rugano ru ni rwaragio ru ni rugano ruria rwaragio. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwire ikandu wega ona riria wigite-ini giki handa mbeu njega ti nigetha andu magakwaririria nigetha ukariririo ni iguru. Andu makirora makiona kirinde ni giguthonja to mari andu ogi. Ngai itu ni mwihokeku. Kirinde gigithonja kirinde gitigathonje hihi Mwathani arogocwo. Na riria ari Bethania gwa Simeon uria wari na mango aikaire irio-ini gugiuka mutumia ena cuba wi maguta muthemba mwega megoro muno akiuraga cuba akimuitiriria maguta macio mutwe. Ni reke ngwire oko heki guthoma gikangenia ona ni thekaga ndi nyiki ni giki. Na kwari andu amwe marakarire makirana atiri maguta macio magitangwo o ni unduki maguta macio ri ni mangiendirio moime ciringi gukira 300 iheo aria thini magigitetia mutumia ucio. Mutumia ucio ndari na wira wa thini o undu ni uri na ihinda riaguo magitetia mutumia ucio. Nowe Jesu akiuga atiri mutigei mukumutanga niki ni wira mwega anduta ni gukorwo aria athini mwina ohingo ciothe na ihinda o riothe mungienda mwahota kumeka o wega no niiri mutiri nani hingo ciothe undu uria ekuhota ni anjikaguo ni aitiriirie mwiri wakwa maguta mbere ya guthikwo gugigakinya. Bwana asifiwe sana. Na ngumwira atiri nama kundu o guothe uhoro ria mwega ukahunjio o thi yothe uguo naguo mutumia uyu ekite no ukeranagwo niguo aririkanagwo. Nake Judasi turecera ni ingirira haha. Amen. Nake Judasi Muisikariota uria wari wa aria 12 agithiira kuri athinjiri Ngai aria anene nigetha akamuneane kurio. Nao maigua uhoro ucio magikena makimwira ati ni makamuhe mbia nake agicaria njira huthu ya kumuneana. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tareke turore riri thiini wa fashion ya kindu gigwitwo Matthew 26:6 ina tuhirwo ni Benedict Adego. Hau ni hega. Ngai amurathime. Ngucio ni mwanyita uhoro wa mutumia ucio. Heno ndu ndirenda unyite. Matthew 26 mulaini wa gatandatu. Matthew niyo Mathayo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni tareke turore haria 6 Benedicta. Matthew 26 verse 6.
no tareke twambĩrĩrie o ĩmwe githĩ tũtiaria tũtige kũrora mathaa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Jesũ arĩkirie mohoro macio mothe akĩra arutwo ake atĩrĩ nĩ mũĩ atĩ mĩthenya ĩrĩ yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgakinya, na mũrũ wa mũndũ nĩ agakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri-Ngai arĩa anene ona athuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa, magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. Ndĩraigua athĩnjĩri-Ngai ũhoro wa wara. Nao makiuga atĩrĩ, ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Jesũ arĩ Bethania gwa Simeon ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta me goro mũno, agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. Irio-inĩ nĩ kuuga metha-inĩ. No rĩrĩa arutwo monire ũguo, makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ waki? Nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesũ amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩanjĩka ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩ ũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ mwanyita. Nĩngwenda Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũtaũkwo nĩ ũhoro wa maguta maya na ũhoro wa mũtumia ũyũ. Ateng'era ndagĩka ya mũico na Jesũ atigĩtie hanini mũno anyitwo. Na ateng'era ndagĩka ya mũico na maguta make. Na nginya arutwo manegena na moria ũitangi ũyũ nĩ waki? Bwana asifiwe sana. Moria ũitangi ũyũ nĩ waki? Wanangi ũyũ nĩ waki? Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai na Ngai amũrathime na mwĩke wega harĩ ndũ ngũtuĩria hanini. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ndĩrakwĩra, na nĩgetha ũthagathage ũhoro wa kũingĩra hema-inĩ, tondũ hema-inĩ nĩ kũgitĩrwo. Hema-inĩ ĩna ũmenyereri. Hema-inĩ wona waingĩra thĩinĩ wayo nĩ ũkwĩrorera, nĩ ũkwĩonera, nĩ ũkwĩiguĩra na nĩ ũgwĩkora ũhonoketio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩkora ũhonoketio. Nĩ ũgwĩkora wohoretwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era ona rĩ ndagĩka ya mũico, ũtue matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tondũ ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ rĩa kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ wothe ũngĩhonoka tondũ wĩna kahiũ nyitĩte ga gũthĩnja mbũri rũciũ. Ũhake nyũmba yanyu thakame na ũite ta thaka ũrĩa mĩhaka-inĩ tondũ mũratũrire mũgũnda. Nĩ njũĩ ũroiga ndũngĩhonoka, hena ndegwa ĩrarehwo kwanyu ya kũrĩha gathirĩ karĩho gacũcũ wanyu. Rĩu ndegwa ĩyo nĩ ĩroka, nĩyo ũramereria mata. Nĩ njũĩ ndũngĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrwo ũrute icunjĩ cia 10 na sadaka. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiragia andũ aingĩ mahonoke. Na ngurubu-inĩ ciao kũruta mbeca gũtikoragwo arĩ thĩna.
no kanitha-inĩ moe nĩ tũhũ. Gũtirĩ na thĩna, nĩ thĩna waku, ũcio nĩ thĩna waku. Ndũrathaithwo nĩ mũndũ ũrute, thiĩ na ũtonga waku na kũu. Ũrathaithwo ũhonoke, ũingĩre thĩinĩ wa hema, ũingĩre thĩinĩ na ũkindĩrie. Nĩ mũkwĩonera na maitho na nĩ ndĩmwĩrĩte, Ngai nĩ ekwerekera matũũra marĩa mairige kũrĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩ. Ngai nĩ ekwerekera kũrĩ a Misiri, nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo. Ngai nĩ ekwerekera kũrĩ Afilisti. Ngai nĩ ekũinainia, nĩ ekũgũtha mĩgamba ya thĩ yenyenye, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, generation ĩno mũrenda ĩmenyithio kwĩ Ngai na kĩ. Gũtangĩũka mahũra-rĩ, andũ matangĩkĩigua, ona moka mategũkĩigua, makinyararĩte uge wa Ngai na makanyarara Ngai, tondũ nĩ mathomete science, makamenya makũmbĩ macio magoka rũciũ, ũguo matikoima nyũmba. Makamenya aici ĩyo ĩgagwa Thursday, makagũra irio makaiga. Bwana asifiwe sana. Makamenya rũhuho rũu na rũkaheo rwĩtwa, huho icio ikoragwo nginya ihetwo marĩtwa, tondũ wa ũgĩ ũrĩa ũrĩ kuo. O mũndũ akĩgeria gũkarania na Ngai. Rũgũka rũngĩ, onawe ũrũhete rĩtwa, onawe ũiguĩte rĩtwa rũmũharaganie, ndiũĩ ningĩ mũkoiga atĩa. Ũthamaki ũrĩa mũrateng'erania naguo ndũnyitĩkaga. Ũthamaki ũrĩa mũrateng'erania naguo ndũhotagwo nĩ mbara na ndũnogaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era tũingĩre hema-inĩ tondũ tũkũhonokerio hema-inĩ. Hema nĩ ũhonokio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ihinda rĩa Mwathani nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ona kũrĩ o ahonoki matarenda kũigua ihinda rĩu nĩ rĩkuhĩrĩirie, nĩ a Simeoni. Nĩ kũrĩ matarenda kũigua maguta nĩ megũitĩka, tondũ matirataũkwo nĩ harĩa tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Angĩkorwo maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana, atĩ thũngũrũrũ na ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na mũrũaru, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka na mũrũaru, icio nĩ nyoni, nĩ imenyaga mahinda ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. We nĩ ũrũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova, nĩ ũrarũmbũiyo ũkamenya harĩa tũkinyĩte. Githĩ ti wega gũgĩthomithia andũ? Bwana asifiwe sana. Na waigua ngĩkwĩra mĩhianano nĩ ĩkũinainio, nĩ ĩkũinainio. Waigua ngĩkwĩra mũmena Kristo nĩ ĩkũinainio, nĩ ĩkũinainio. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiroiga ndĩ mwagĩrĩru we, no gũtuo nduĩtwo coro na ngũhuha ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngũhuha ũrĩa wagĩrĩire, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ
wa kũguũrĩrio. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, aũmĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe ya andũ a mĩario yothe na iruka ciothe. Akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, wĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maaĩ. Mũthathaiei arĩ we. Tigai gũthaitha mĩhianano ĩyo mũrathaitha, tigai kũhoya ndama icio mũrahoya. Ndama itaragwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Cioma icio ti Ngai, icio tingĩkũhe muoyo, icio nĩ ciaku na karoti yaku. Tondũ ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra cira nĩ ikinyu. Mũthathaiei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maaĩ. Bwana asifiwe sana. Iria rĩrĩa inene rĩombirwo nĩ Ngai, rĩrĩa ũngĩrorera haha wage kuona mũico kana kĩambĩrĩria, na ithima ici wonaga na ritho rĩmwe ũkona nĩ gathira gathirĩirio hau, no Ngai wombire. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩwe wombire thĩ ĩno, na nginya onacio maregaga makoiga gũtirĩ Ngai nĩ irimũ, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo na mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai one na thuti na tai ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩrimũ, nĩ kĩrimũ gĩkĩĩgu, kĩmũndũ gĩkĩĩgu. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko moigaga. Kana kĩrimũ nĩ kuuga atĩa? Kĩrimũ nĩ kuuga kĩmũndũ gĩkĩĩgu, kĩmũndũ gĩtarĩ na wĩcirio, kĩmũndũ kĩbũng'a, kĩretĩkia gũtirĩ Ngai. Tondũ irimũ no cio ciugaga gũtirĩ Ngai, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo kĩrimũ no tũgĩte ũrĩa guothe tũngĩenda, kĩmũndũ gĩkĩĩgu, kĩmũndũ gĩtahana, we rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩgĩta kĩmũndũ kĩu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haya, tathikĩrĩria ũigue thĩiniĩ wa Kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ka 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ, hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, wa kerĩ, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Babuloni hahetaragwo arĩ itũũra rĩmwe rĩa marĩa matũgĩru. Rĩkũng'aũranio hamwe na ngai ciarĩo, rĩkũng'aũranio hamwe na makari marĩo, rĩkũng'aũranio hamwe na betha cia, ona kũrĩa mahithĩte sefu-inĩ ndũngĩkinya, no Ngai mwene ũhoti nĩ egũkinya, tondũ nĩ igũu, nĩ ihinda rĩa kũgũithio. Na thĩ ĩno yothe nĩ kũinamĩrĩra yuge ũyũ nĩwe Ngai. Thĩ ĩno yothe nĩ kũinamĩrĩra yuge ti-itherũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, tondũ Babuloni ĩkũgũithio na kĩndũ kĩhũthũ mũno. Na harĩa Ngai atharia mũtikũhota gwaka kĩrĩndĩ gĩkĩ mũnjigue na mũnyite. Harĩa Ngai ekũgerera na gĩthingithia mũtihota gwaka. Kũrĩa Ngai witũ egũkorwo nĩ guoko gwake kwa momora na kĩguũ, mũraika wa kĩguũ erwo akinyũkie maaĩ hanini. Merekerio gwaku nyũmba, merekerio nyũmba ciaku, wabici ciaku, merekerio matũũra marĩa mũtũgĩrĩtie, gũtiakĩka. Ũigue na ũnyite. Ngai ndereka gwakĩke. Bwana asifiwe sana. Babuloni ĩkiugĩrĩrio ĩkĩrwo nĩ rĩgũu, nĩ igũu Babuloni. Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Mũmena Kristo
Nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũgarũra andũ manyũrũrie Jesu Kristo, manyũrũrie thamaki wa Ngai. Ũguo harĩa maikaraga magĩcira na makĩgaya mbeca ici gũthiĩ Afrika mwena wa mũhuro, ici gũthiĩ Afrika ya rũgongo, ici gũthiĩ kũnengerwo mũthamaki fulani wa bũrũri ũcio ndarĩ thĩna, ona mbeca nĩ ũguo, nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Hau gaturwa-inĩ kau no gekũng'aũranio mũthenya barigici. Na tareke ngwĩre, Ngai ndaroka ũtukũ kũng'aũrania mĩhianano ataragĩgwĩtigĩra. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria mĩaki. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria kĩguũ. Atĩ rĩrĩa mũkomete atĩ mũtikamuone, ndaragwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo rerwo ũingĩre thĩinĩ wa hema, na hema ĩno waingĩra thĩinĩ wayo ũgĩe na gũkirĩrĩria, na ũgĩe na gweterera, na ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega. Waingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno, waingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ, ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega, tiga kwagaga. Thaa ici athamaki rĩu maracindana gũtaha mabũrũri, kũmenyekage nũ mũtongu mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ igweta mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ ciringi ndungu mũno gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ thĩna waku, ikũharaganio wĩroreire. Itiĩkinyĩrĩra, no thikĩrĩria wega na ũnyite. Ciana ciaku nĩ ikũrĩa igĩthiaga kĩoro, nĩ ikwĩhumba, na indo ici itiĩkinyĩrĩra rũciaro rwaku na rwa mbere na rwa kerĩ. Tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ mekuga Babuloni nĩ rĩgũu. Itũũra rĩrĩa itũgĩru nĩ tũkwanĩrĩra na tuge nĩ rĩagwa nĩ rĩathira wũi, na tũinie mũtwe. Ta makarĩa ninwo nĩ kĩguũ kĩa maaĩ, nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Ta makarĩa ninwo nĩ mwaki, nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Na rĩkorwo ariũ na ithe witũ mwagarũrũka, mũtigane na itĩ cianyu cionene na mũtigane na ũtonga wanyu mwe moko na igũrũ, muge nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera Mwathani. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũcitige harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru, tũcitige harĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũngĩtaũkwo thaa ici, no hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrora ũkore ndũrĩ kũgũrũ rĩ, ũtegirwo nĩ baithikiri wainĩka kũgũrũ na gwatuĩka atĩ kũrengwo rĩ, nĩguo kona nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũmenyerera mũno, na Ngai witũ arotũhota, na Ngai ndarĩ kĩndũ atarĩ. Wandiĩ mũgĩra gwa Saitani kĩ, no ũtonga ũrĩa mũthaka na mũnene wĩ guoko-inĩ kwa mwene thĩ, mwene ũhoti. Na tũkĩhandwo mentality njũru atĩ mũndũ angĩtonga itũũra rĩanyu nĩ mũhoi wa ngoma. Nĩ thĩna waku wĩikara hau rĩu na ngoma ciaku, we nĩwe ũĩ kũrĩa wamuonete agĩthiĩ kũhoya kwa ngoma. Andũ aitũ maũndũ mangĩ mũtigatindanĩrĩre namo, na ndũgetigĩre gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa andũ. Tiga gwĩtigĩra Ngai ya andũ, wĩtigĩre Ngai ũrĩa we. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Atĩ ndũngĩinũka na gakari kwanyu ndũkerwo nĩ ũhoyaga ngoma. Niĩ Ngai angĩndathima na nyingĩ na ingĩ ndacithiĩ ciumanĩte raini kuma haha nginya kũu, ũcio nĩ gĩthire waithĩra ũrahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Wenda kũgocera ngoma hau mũgocere, no ti harĩ indo-inĩ ciakwa. No wenda kwambararia Ngai, ũyũ ũrutana Ngai ũrutaga athĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti, ũmwambararĩrie ho, tondũ nĩ ũkuga ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
uri okuga ni uhoi wa mihianano ni hake ndagagutange tondu na Jesu erirwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli, na Beelzebuli umenye kiugo kia Ngai kiugaga ni munene wa daimono. Jesu akimoria ndirakirega nie ngeingataga daimono na hinya wa Beelzebuli, nao ario anyure kaimega cingataga na hinya wao. Ari anyure macingataga na hinya wao to no marakingata daimono no maroiga cidwe toka Shetani toka na uende. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwitigira ni kamugunda kare rarathimirwo nako ati andu mekuga atia Ngai iyo ya andu meige thi tondu Ngai ya andu nayo ni hatireirie andu. Ngai etagwo andu mekuga atia ndigwika undu munai tondu andu mekuga atia. Mundu uramenya kuria imite na kuria rorete na mundu uramenya uria mwitite ndukanetigire Ngai ya andu. Nie ndietigagira andu na ndiendaga kwendwo kwaje ni ndingithondeka ndugu nawe atanga ndukarie na ndingikuinamirira ndingietikira na ndingiguthaitha. Ngai witũ arotuteithia ati nigetha ndukore kanitha ura nie ndahinguragira andu aria nyotu na andu aria hutu na weto ndukire muhonu wi muturiku ri ondokea wengine wende na ndingiuka gwetha ndugeci ati no ni ukanyona gwaku guka kuria kai uthiite ku mwari wa ithe witu tondu ni urite muno haya ni kuri aria mahetwo wira ucio ni wakwa ti ucio na ndugamagara-ini yakwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Uguo maitho manyu Ngai aromahingura. Ngai aromuhe maitho ma kiroho na aromuhe matu ma kiroho mutaukwo na munyite mutaukwo na muigue mumenye ni mukwionera matura maria matugiru makeng'auranio muthenya barigici. Ndiri na unabii wa gavana waku wa gavana waku ndiri sympathy ndirenda ndina unabii wa thĩ ng'ima thithikiririe na igue na nyite ni kuri na muthiro Ngai arekereirie no mundu uria wi hama-ini ndui muhutia mundu uria wi hema-ini thiini ndui muhutia hema ya uhonokio yo thingu no theru no horo uria wama na kiugo kia Ngai witu kiria gitacenjagia kana kikagaruruka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu atuiguirire tha agicoka agiuka muraika ungi wa keri akiuga atiri ni iguu Babuloni ri itura riria inene ri ni iguu na itura riri inene Babuloni niria thĩnjĩri Ngai matũraga miaka 70 maria tahe no kiugo kia Ngai kiugaga Ngai akiuga na mwataho ni ngumurathimira iretu akou na thuria kou na anake akou mahike na mahikanie na irio cia migunda yakou ni ngumimenyerera miaka 70 no itura tondu kihumo kiario ni rihande mihianano no rikung'auranio na haria miaka 70 yathirire niho Danieli aingirire thito akigucia gikunjo akiona haya ni kweritwo hindi ya Jeremia ni kwaritio ni munabii Jeremia na mahingicanite na muthuri ugwitwo muthinjiri Ngai uyu ayo urona na ku turathoma na ku thiini wa Mariko mahingicanite na muthinjiri Ngai wetagwo Pasuri akigwa unabii wa Jeremia wi kugacira muno akigwa unabii wa Jeremia ni urafuruti wega akimenya we nduguka gucenjia kanitha gaitu we nduguka gucenjia kanitha gaitu Jeremia ni ugwitikia ni Honorable His Grace
His Highness Archbishop wa guku Pasuri akimenya na akimwika uria wothe onaga ni kwagirire mahinda macio. No uririkane nake Paulo akira Timotheo ni nie muohe kiugo kia Ngai uria njitikitie ti kiohe, kiugo kia Ngai gitiohekaga. Onabii wa Jeremia nduohirwo ni Pasuri, ni Jeremia wohirwo, ni Jeremia wohiririthirio ndungu-ini, niwe waikagio marima-ini ma mai mutondo-ini akarara heheirwo na ndakue. Huyu ni mundu wa Ngai uyu. Andu a Ngai matithiraga uria mwiciragia. Koja muhiriga wa Lawi turo tengeranagia nao ni thina waku, na matirogekaga oko nduri wamenya, matirogekaga ati uigue Mulawi urarogirwo ku to matietigirite ithitu, matietigirite uhoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Na ni makura na makamenya uyu ni muhoi wa mihianano wa itura riri ria Munjeme, uyu niwe woragire muthuri, uyu niwe urite ciana ciake. Makao makimenya Pasuri onaikia Jeremia, ona thinikania Jeremia, ona haragania Jeremia. Muthenya uyu no akorire Jeremia emwe na akimuheritwa, akimwira we wiki mundu gia uhana gicike akuru, wiki mundu gia kuguoyohia, we wiki mundu kimundu kirimu, akimwita Magori Misabibu. Kiritwa kiu nona kiritwa kiu ti kiega ari na reithe witu Magori Misabibu Pasuri, Honorable Pasuri Magori Misabibu, kimundu gia kuragana. Ni kimundu kirahituka ogwo andu makamaka, andu makeheria mathano na mabanga. Akirwo riu ni Jeremia we nduritagwo Pasuri, uritagwo Magori Misabibu, kimundu kiho kina maitho matune ta kinyuite nduku. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Kimundu kiho kironeka ta kimundu we, kimundu kiu ni wakiona ikiri ono ngirora kiritwa kiu Magori Misabibu ni kiritwa gia kuguoyohia. Ahairwo ni mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akirwo riu we uritagwo Magori Misabibu tondu wiki mundu kiraihu kiiruci kina magego mairu kina matu manene, kimundu na ni gicungi kirugamite kigongona-ini. Ugigeria ku describe uria Magori Misabibu uria Pasuri hanaga ni kumakonge maka kiahanaga ogwo ra imagine. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Riu haha Babyloni ni athire na ikihandwo, andu magitahwo, Ngai akihe muthamaki umwe hinya wa kuhota gutaha mabururi maingi, na thinjiri Ngai magitahwo na ithanduku ria Ngai rigitahwo. Jeremia ni onete uhoro ucio, na ni moigaga uyu ndaturathagirwo maundu mega uyu Jeremia kwenda uragwo mamutaimaga nginya kanitha-ini, tondu mageretie kurenga kanitha ukarema, mageretie ku register kanitha ukarema. Amen kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu kiria kiari thiini wa Jeremia gitiari thiini wa kanitha, kiari thiini wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na hagacoka hakoimira kamundu kangi o hau ibuku-ini riri itheru ria Ngai. Jeremia rari uhoro wa Babylon miaka 70. Ugakoiga tigai kuhenio, ahujia ni amaheni. Ugai ameni. Nie ni njui thutha wa miaka iri ni mukuohorwo. Ngai aranjira yukani tadirikania kamundu kau getagwo atia. Jeremia akimuthikiriria akimenya tuting'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni ni muhenagio kou ni kwa divina, kou ni kwa logi,
Mũrathio gwa gĩthiro wa Nding'ori Theophilus kamũtano na nĩrahingirwo kũhinga kanitha nĩ atĩa rĩu ũcio nĩ ũndũ rĩu harĩ niĩ ucio nĩ ũndũ wa kũnyinaini ũtangĩkĩgiria hunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũthuri arũaga na ciana, mũthuri mũgĩ ndamĩa mai mothe na ndarũaga na ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kamũndũ kau nako gakĩanĩrĩra na gakagĩa na followers. Gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũrũmĩrĩri ariũ na ithe witũ. Ona wa Magori Misabibu warĩ ona Acirika. Ona wa kamũndũ gaka karata gaitũ warĩ ona Acirika na marakararia Jeremia mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩra andũ mũrerwo tiguo nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ mĩaka 70. Ũyũ wĩna mĩaka ĩrĩ ndagagĩkorwo rĩu akĩrĩ na mĩaka 72. Kwĩ maũndũ matangĩhotekeka. Rĩu araria ũhoro wa matũũra mairige atĩ nĩmegũthererio nĩ maĩ. Rĩu kĩrĩu ndege iria ciĩkuo rĩu irũgamaga igũrũ na ũgakoma kuo. Ingĩũĩ nĩ njũĩ mwĩna hinya andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mahoithĩtio mĩhianano. Andũ marite makanyua magatũrĩka no maraya marahũra. Waganu wa Babyloni wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano ũyũ Ngai wĩra-inĩ. Ingĩra thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 9. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mĩhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko, we nake rĩ nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ndibei ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Haha nĩ Ngai nĩegũtũteithia nĩtũgwĩciria ũhoro ũcio. Amen. Nĩ thengio Ngai na nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai. Na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Tareke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa laini ya 9 tũthome kahora na karaini ga 10 tũthome kahora o tũgĩkenagĩra ariũ na ithe witũ. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ thithi nĩ thithi. Akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ guoko nĩ guoko. Niĩ ndingĩcenjia kana ndute. Kũinamĩrĩra mĩhianano ĩinamĩrĩirwo kanitha-inĩ. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ciathĩ cia watho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ũira wa mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nake rĩ nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Amen. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme.
no rĩrĩ reke tũigue ũhoro wa ndogo thĩinĩ wa verse 11. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩayo nĩyambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩtwa rĩayo. Ameni. Ketũrĩki 12 hau ũthikĩrĩrie mũno, tathikĩrĩria verse ya 12 mũno. Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria, ugai ameni. Hau niho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Haleluya. Haha hena ũhoro, haha gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyure ngoro, tondũ yakĩra njĩra nĩ kwenda, nĩamu yanembera aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga naku, tondũ matirĩ mawenjera wega, orote manĩtio jeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, toruo rwana ngĩte kĩmera rũthiaga ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Tathikĩrĩria raini ya 12 ngũcokerere, tondũ hau rĩ nĩ hahũthũ nawe, no haha raini ya 8, ya 9, ya 10, ya 11 nĩ tũgũthoma tũgĩcokagĩra, na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa Thaburi, ũko ndirahĩtia mũno. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ciothe ciĩ mũtwe, na kĩrĩa kĩ mũtwe ngwĩraga kĩ mũtwe, kĩrĩa gĩtarĩ ho rĩ ngwĩraga ũgatigana nakĩo. Mwathani arogocwo tũgetha nawe. Tareke tũcokere raini ĩno ya 12 na tũthome hamwe na thauti nene, onokorwo nĩ njũĩ ndigũkĩigua gĩthoma, no ta etĩkia nĩ twanyitanĩra hamwe. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, ugai ameni, nĩ warĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, nĩ warĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonekana haha hema-inĩ ĩno, no nginya ũtonye hema-inĩ ĩno wĩna ũkirĩrĩria. Nyambĩrĩirie gũkwĩra ũguo, na ndakwĩrwo wĩtare gatagatĩ-inĩ ka airĩtu arĩa ũgĩ, tondũ na mũhikanio kandatindire, ithuĩ na ithuĩ tũheagwo rũgano. Ndatindire akĩmoria, airĩtu acio kĩigu mathire kũ? Nũ ũramona? Tuge etagwo Nyakaro. Nĩ wonire Nyakaro ũrĩa mũkĩgu, ũrĩa ũtagũraga matawa kĩrĩa, maguta matawa? Ĩna githiri kuonete kamene gũkũ ũtoimwo na matawa na maguta matiethagĩrĩrwo. Haleluya. Ũthamaki ndũragwetherera, mũrango wa hingo nĩ wa hingo. Bwana asifiwe sana. Nĩwonire mũirĩtu ũrĩa mũraihu, ũrĩa winithagia kĩgoco wĩ ngingo ndaihu, ũrĩa ũinaga gaita mata gũkũ, nĩ muonire? Kĩathire kũgũra maguta, matiorĩrĩirio. Okoreciria nĩ ũkũrĩrĩrio thamaki-inĩ rĩ, no waikara ũkirĩrĩria-inĩ na ũthingu-inĩ, wakirĩrĩria maruo na mathĩna, ũtorania nĩ waku. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũhe hinya. Kanitha wa Ngai, Ngai nĩ amwendete.
kanitha wa Jesu Kristo Ngai nĩ amũtoranĩirie. Jesu nĩ mũthamaki, na kũgarũra kiugo gĩkĩ nĩ ndĩratinda ngĩrwo nĩ andũ atĩ to nginya guoko gwĩkĩrwo. Niĩ ndiretĩkania na inyuĩ, ndigũthoma thiori cianyu, thiĩi nacio na kũu, thiĩ mũthomithie andũ anyu ũguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro thithi kana guoko. Na harĩ mũndũ ũbocirwo gũtũmĩra maandĩko maya, we nake rĩ nĩ akanyua ndibei ya marakara ma Ngai iria ithondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene, ĩtarĩ ndukanie na maĩ, na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti, harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Ugai amen. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ. Ũcio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, matihurũkaga, matũraga ikeno-inĩ. Macenjanagia ndege ta kĩrĩa, magĩthiĩ mabũrũri ikeno, gũkũ ikeno, gũkũ ikeno, macenjanagia ndege ta bethiti. Amen. Matihurũkaga makĩinamĩra mĩhianano ĩno. Nĩkĩo wonaga me Kenya mararora andũ maitho 7,000, na kwanja no menya mwaheagwo namba 7 nĩkĩ? Etha muone nĩ Ngai, tondũ andũ moĩ namba 7 nĩ ya Ngai. Ĩtũrakĩo 7,000, waigua 7, ũkona andũ aya mena Ngai mũnene. Natirĩ wĩra, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kĩgongona kĩritũ mũno kĩhandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha, na ithuĩ tũtirĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo nyite ũrĩa ndoiga, tũrĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, matiendete Jesu, mendetie bũrũri makanina. Woi, o mũkĩonagĩra, o kũrĩ na mbacuri. Na kĩaretwo kĩrĩtwo bane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gũkũ tũhũthagĩra kala ya brown. Kabahasha brown kala. Brown. Ngai amũrathime. Tuonane rũcinĩ. Ĩni. Thaa 11. God bless you.